makoma yete haraye usagererwa ramya wako ya kwerereka wasigimana ndiofika dodei makinya makoma yete haraya usagererwa roinderoiga. Thank you. Atongoria nyimbo Ngai witũ mũrathime, Ngai arĩaga rũgoco rwa andũ ake, na nĩkĩo tũigĩire muoyo nĩgetha tũmũgoce. Rekei tũhoe. Ngai we wĩ igũrũ, ithe witũ no tũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtũgĩria tũkiuga nĩ wagĩrĩire, we nĩwe Ngai, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo, hinya wothe nĩ waku, ũkaru wothe nĩ waku. Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, amu kwĩna andũ marangĩenda gũka ta haha tũrĩ na matingĩhota. Ithuĩ wahotithia Ngai ngumo na ũgocirwo ũgũcokerera, we wĩ igũrũ. Nĩ tũngĩcoka tũkũhoya tũrekere mehia marĩa twĩ namo, amu tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkũhenia na ũhoro wa mokaga thĩinĩ witũ. Tũrekere nĩgetha o mũndũ ona akĩhoya ihoya rĩake kana tũkĩhoya twĩ ngwatanĩro, ndũkae gũtũhitha ũthiũ waku ithe witũ wĩ igũrũ, amu nĩ tũbatarĩtio nĩwe mũno. Rĩu tũkĩambĩrĩria Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ na nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ithe witũ, ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai mwene hinya wothe, na tũhoguo twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi ka mbere. Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Mwĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩhĩirie. Namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro iria iherete ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha ithuothe tũkĩrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare tũtuĩke a kũmbũra. Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ iti handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weire na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tũthiĩ na mbere na mahoya tũnyitanĩire ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene.
Mwathani tumũra iromo citũ Ngai wa gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru gocai Mwathani nĩtũkũria tũrũgamĩte ũguo tũinithio benaiti ya thaburi ya 95 tũgĩthiĩ na mbere nĩ kwaya. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere wa tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe na ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya irĩma-inĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkantũmuoe tũnamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩra na makĩona wĩra wakwa ndwa rũciaro rũu mĩaka 40 na ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩũndũ ũcio ngĩtaka ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa Ithe witũ marogocwo ona Mũriũ ora Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgĩikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 20 twanjĩrĩrie kamũhari ka mbere nginya ga 11. Athamaki wa kerĩ kuma kamũhari ka mbere nginya ga 11.
arĩa mena mabuku maya manyitanĩte nĩ karatathi 474. Rekei tũnyitanĩre. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio, Hezekia akĩrwara, agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii, mũrũ wa Amozu, agĩthiĩ agĩkinya harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku, nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake agĩkĩhũgũra ũthiũ, akĩũroria rũthingo-inĩ, akĩhoya Jehova, akiuga atĩrĩ, we Jehova, ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, nũmĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe. Ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Isaia atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, garũrũka ũcoke wĩre Hezekia, mũnene wa andũ akwa, atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku, na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩ, nĩ ngũkũhonia, na matukũ 3 nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova, namo matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15. Nawe we mwene, hamwe na itũũra rĩrĩ, nĩ ngũmũhonokia, mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri. Narĩo itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, ona nĩ ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Nake Isaia akiuga atĩrĩ, oyai gĩkũmba kĩa ngũyũ, nao andũ magĩkĩoya, magĩkĩigĩrĩra ihũha-inĩ, nake akĩhona. Nake Hezekia akĩũria Isaia atĩrĩ, kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ ngwambata thiĩ nyũmba ya Jehova matukũ 3 nĩ kĩrĩkũ? Nake Isaia akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia harĩ we, kiumĩte he Jehova, gĩa atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũcio augĩte. Rĩu-rĩ, ũkwenda kĩĩruru gĩtwarwo na mbere matĩna 10, kana ũkwenda gĩcokio na thutha matĩna 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, kĩĩruru gũthiĩ na mbere matĩna 10 nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ kaba kĩĩruru gĩcokio na thutha matĩna 10. Nake Isaia mũnabii agĩkaĩra Jehova, nake Jehova agĩcokia kĩĩruru na thutha matĩna 10. O matĩna macio 10, kĩĩruru kĩu kĩamenyithanagia tha kĩarĩkĩtie kũhĩtũka imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha rĩa Ahazu. Gĩthomo kĩa mbere nĩkĩo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kĩthengio mũno, nako kamweke gaka nĩko gakwaya ĩgoce Mwathani. Tukiruta wera
hena andu matarahurira koya rwerekei tuini uguo kuina toro uguo ndimeraga nie ndingihota no rimwe ndikigeria ngiingire. Thank you muno koya itu mwathani amweke wega na no murona matire maraigana no mongerereke base no ingirereke na auto. Thank you muno uri ora riu ni kahinda kega
Ũrĩa ũratũthomera ithomo rĩa kerĩ agĩtũthomere. Jesu jikario moteine ethimaine kia otugi erowerwa kohonania rumaga gorogotha hau moteine ciothe ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Hibirania 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1369. Hibirania 11 mũhari wa mbere nginya wa 11. Rekei tũthome. Wĩtĩkio rĩ, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũtũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ ũcio waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombũrirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo iria cionekirwo irĩ ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩarĩ rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo rĩoimbũrirwo atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ Ngai nĩaheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake rĩ, ona akuire no aragia arĩ ona, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩehereirio ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamwehereirie, tondũ atanehererio rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai na rĩrĩ gũtarĩ tondũ atanehererio rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ kanitha mwathani akumio. Rekei tũthome kuma mũhari wa 5. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩeheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe, tondũ ataneherio rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakorirwo tondũ ataneherio rĩ,
nĩ akorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩ akenagio nĩwe, na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrongoragia Ngai o kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Mũhari wa 7, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ matarĩ maroneka, akĩmwĩtigĩra, agĩgĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo, akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩ kĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Ibrahimu rĩrĩa etirwo agĩtĩka, akiuma kwao athiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩke igai rĩake. Agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni, na arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩrĩro kĩu oro kũu. Mũhari wa 10, tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Mũhari wa 11, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte, nĩ gũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio mũno. Ithomo rĩu nĩrĩo tũgakorwo tũgĩthoma mweri ũyũ wothe wetandatũ, ũhoro wa gwĩtĩkia, nĩgetha ona ithuĩ tũgakĩandĩkwo toguo Enoku mandĩkagwo o mũndũ. Ona Teacher Esther ndanarĩrĩkia, rĩrĩ kwenda gũthomwo nĩ andũ atatũ njara itanaganda, na tondũ nĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkia, hĩndĩ ya wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio, na nĩ tondũ ũcio tũrũgame tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe, tũrorete mũtharaba-inĩ, tumbũre ciugo cia wĩtĩkio watũmwo twĩ hamwe. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na mahoya, tũikare ithiĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhona nĩrumaga gorogo hau mũtĩ-inĩ, ndũrengocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Mwathani witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na horo-inĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nowe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, na ningĩ tondũ weranĩire atĩ ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre tha ihoya rĩrĩ nĩgetha tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ kahinda kangĩ kega karĩa tũkũria praise and worship team moke matũtongorie tũine ithatũ njega. Kĩndũ kĩu no gũcokera kĩbungo, itũngĩina ithatũ wega nĩ tũtegũcokera, nĩ tũkũina, nĩ tũkũhota kũina wega na tũinĩre mwathani. Githĩ mũndũ ainagĩra mũndũ ũrĩa endete wega? Nĩ mũrĩ mwainĩra mũndũ? Rĩu akorwo tũkĩinĩre Ngai wega, tũtongoretio nĩ andũ aya. Tũtikĩrũgamia ũrĩa ũkũhota kũrũgama ũrĩa ũtarĩ na mĩaka mĩingĩ. Acio arĩa mena mĩaka no metĩkĩrĩtio, aya angĩ tũkũhota kũrũgama tũkĩhote kũrũgama. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Niĩ tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga Mania
Twakugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, twimbũra na tũnua twitũ atĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie tondũ roho akirie kwambata ihinda rĩrĩ tuoka kĩgongona-inĩ, tuoka tũnyihĩte mũno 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 ithuĩ andũ ehia anyamarĩku, tũgĩũka kũhera mehia na mahĩtia na ũũru witũ wothe ũrĩa tũkwĩhagia rĩmwe tũkĩona, mahinda mangĩ nĩ gwĩciria, mahinda mangĩ nĩ gũtarania, ona rĩrĩa twathiĩ toro ũgakora rĩngĩ nĩ tũkuoywo nĩ maroho moru magatũtwara iroto-inĩ itarĩ njega. Twagũthaitha ũtũrokere kũu guothe, roho atanambata atuĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi, nĩgetha ũthambie ngoro citũ na meciria maitũ, muonere witũ na mũiguĩre witũ na mwarĩrie witũ na ciĩko citũ ikũgocithagie. Tuoka tũnyihĩte mũno, tũgĩgũthaitha ũtũrekere, ũtuohere, ũtũthambie, ũtũthondeke ũndũ ũngĩ mwerũ. Twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩte na mabataro matiganĩte, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũheire muoyo mwerũ, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũheire mũthenya mwerũ, tũgagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ nĩ ũtũreheire kĩgongona-inĩ ithuĩ arĩa ũhotithirie, kũrĩ angĩ aitũ matanahota gũka, kũrĩ mena wendo na matingĩkinya, kũrĩ merirĩirie na matihota kũhingia wendo ũcio wamerirĩria ma ngoro ciao. Twaririkana angĩ aitũ cikaro iria marĩ nĩ hatĩka cia mwĩrĩ, mahutie na guoko gwaku gwatha kũrĩa kũihũrĩte hinya na ũhoti na ũhonio. Angĩ aitũ me hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte, Mwathani twamaririkana nĩgetha meke wega no mahatũre hatĩka-inĩ.
twaguthaitha Mwathani twinyihitie na turamenya ni uratuigua ni undu kuri angi me wodi twitanitio nao. Mwathani maringithie kigunya giaku kia uhonio. Twaguthaitha ni undu wangi mari o kuu wodi na matiremenya, Mwathani makinyirie wega waku wa iguru. Ni twaguthaitha Mwathani tukiririkana angi mena ng'aragu, angi ni mararĩire ni undu wa kwaga. Mwathani ikumbi riaku ritiri mboca na gutiri kindu riagaga. Ona Mwathani ni twamaririkana rucini ruru tugigucokeria ngatho ni undu ithuĩ ni utuheire gia kuria na gia kunyua. Ona uria utanona ni ukumwika wega. Marathime Ngai no makinyirie wega waku na guoko gwaku gwatha kuihũirwo ni utugi matuge nakuo. Twakugatha Mwathani ni undu ni ihinda utuhete mweri mweru ucio waturehera uhoro wa witikio ati ni ukwenda tweruhie witikio na waturirikania na ndungata ciaku. Nikio tuoka rucini ruru nigetha witikio ucio riu turarugamia mbere yaku Ngai, turagwita na witikio ni turamenya ni ukuigua na ni ukuhingia. Ni twagucokeria ngatho na twiga ni wagiriire. Aria nao makiohetwo ni maundu matiganite, amwe ni mihango ya guku thi ino, Ngai onao umeke wega na umarathime. Irathimo ni ciaku, ona mihango iyo nowe utumite magie nayo. Meke wega Ngai. No riri matikanariganirwo ni gugucokeria ngatho thutha wa kuhituka ikeranio ciothe irio maigeire. Gituike wega Ngai ni twaguthaitha ma. Tuoka tunyihite tugiguthaitha ni undu wa bururi uyu watuheire, uria riu utuitiriirie ime ria heho. Mwathani nayo miri ino egandaga, Mwathani iri o guoko-ini gwaku. Twaguthaitha nigetha utuhe hinya wa gutuikania ihinda riri, utuhe hinya mweru nigetha tuhote gwitiria bururi uyu watuheire tuuture, tuutheremie na tuukurie na tuwongerere nigetha wihure. Mwathani no urakiona mbeu icio urehete guku thi na undu wa kumiihuria na kumitheremia na kumikuria, ati no urona ni irathie na muthiire uria utagiriire. Ongoro ni wihio turekere uria utuhutitie ithuĩ ta rũrĩrĩ rwaku rwa bũrũri wa Kenya ona thĩ yothe, tondu guothe kuihurite maithori na uitangi wa thakame. Ni twagukaira Baba, twaguthaitha Jehova mwene hinya wothe, witikire kuigua guthaithana gwitu ithuĩ turi haha ni undu ni utwamurite na ugatutheria. Ona aria angi maturitie ndu magigukaira magikuririra, Mwathani witikire kuigua ihoya riri. Kuri aria nao mahutitio ni ngahiha icio ikoretwo ikihituka, Mwathani twamuguthaitha witikire kumakinyiria wega waku na tha ciaku na utugi waku. Aria me hitho-ini matari maroneka, kuri we matire hitho-ini, Ngai nowe uri maruta na uri mahatura hatika-ini na ucoke kumahe hinya mweru. Aria mathiite magoti-ini ni undu wa kihoto, Ngai urocira na ma. Aria mathiite ni undu matire na kihoto, Ngai uromahatura. Aria me njera na mahitia, Ngai uromaruta njera-ini. Aria mekuo na kihoto uromahe iherithia riria riringaine na wihia o wa mundu. Twaguthaitha Mwathani tondu ni weranĩire ũhoro ũcio, reke ũkinyanĩre. Naguo bũrũri ũyũ witũ ũhonokie na ũhumbe riri mweru, nigetha riumagarĩro na ihũndũkĩro tukoimagara tũrĩ na thayũ, tũrĩ na gĩkeno, tukĩrũhagia nĩ ũndũ nĩ tũkuona, nĩ ũndũ tũthire kĩondo gĩtarĩ kĩndũ na nĩ tũrĩinũka cihũrĩte. Mwathani rĩu nĩ ũrona kũmwe kwĩna itingia, kũmwe nĩ kũnũhe, kũmwe nĩ kũhurunje, kũmwe nĩ kwanange. Mwathani igua tha, ũtuĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi. Oya mũthamaki
nondu thamaki umaga gwaku iguru na niwe uheanaga. Tukona ati niwe waheanire, nongorwo kwi kundu tukwahingicanire miario-ini na mitarire-ini na miguciririe-ini, Mwathani urimu witu uturekere ongorwo ni ithuĩ twakĩgire. Ongorwo ni kuhithĩrwo twahithĩirwo kahiũ na nguo, Mwathani tuhonokie, no tuhonokie o gutuhonokia nigetha utuhe thayũ no tuhe ihonokero. Kĩrathime mũthamaki, rathima arĩa me rungu rwake, mahe ciugo ciĩtanĩtio nawe, nĩũndũ rĩrĩa ciakinyire cikũhĩtana watũmire Samueli gwĩ Saũlũ nigetha athiĩ akathondeke, na ndaigana kwĩrira. Mwathani makinyĩrie wega waku nigetha magĩe na ũhoro wa kwĩrira, magũcokerere na macokie wĩra wao njĩra-inĩ ĩrĩa wametĩire, nigetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na thayũ. Nĩ twagũthaitha, nĩ tũrakwĩnyihĩria tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wĩ watha nyingĩ. Twĩke wega Ngai. Ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri tiguo wetanĩire, no ũtwĩtĩte nigetha twarĩkia tũkona muoyo. Gĩtũrathimĩre ona miumagarĩre itũ, ciana citũ, ciana cia ciana citũ, mathukuru-inĩ, tonya kũu guothe nigetha ũthiĩ ũgĩkaga wega, nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo na rĩkumagio. Twahoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ĩrĩa nayo ĩhanĩte ta kĩrĩma, nduma nene ĩrehetwo nĩ rũciaro rũrĩa rwĩkuo, andũ matekwenda kwarĩrio, andũ matekwenda kũigua, andũ matekwenda mataro. Mwathani, Roho waku Mũtheru twagũthaitha ũmũharũrũkia cangacange mĩciĩ-inĩ ĩyo, nigetha ciana ici ihana ta itarĩ na mbugwĩro, ihana ta ina mbugi matũ, Mwathani ũciarĩrie, ũcithondeke, ũtũme atũmwo aku arĩa mekũiguĩka, arĩa megũtaũkĩka, nigetha magĩe na ũhoro wa kũigua na gũtaũka, nigetha mamenye mũtũrĩre ũyũ no wa kahinda kanini, na nĩ tũkuma thĩ ĩno tarĩ kũmbũka tũrombũka. Tũtanakĩũmbũka Mwathani rĩ, ndũgĩtũthondeke nigetha tũkũgocithie na tũgwĩkĩre maũndũ mangĩ mega na ma riri. Tũrathime Ngai ithuĩ na nyũmba citũ na ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Nĩ twagũthaitha tũkwĩnyihĩirie, tũgĩkũrĩrĩra Ngai, tondũ gũtirĩ na mwago, gũtirĩ na thayũ, gũtirĩ na ũhurũko, mũciari wothe no maithori. Ũrĩa nake ũtararĩra aririkane gũkwĩra nĩ thengio, tondũ ti kũhĩga, ti kũmenya gũtara, ti kũmenya gũthamaka, nĩwe ũthamakĩte Ngai. Nĩtũthamakĩre mĩciĩ itũ yothe, bũrũri witũ ũthamakĩre. Twĩna itũũra rĩtagwo Karura ka Nyũngũ, rĩhanĩte tarĩ rĩũrĩro, twagũthaitha ũtonyerere, nigetha marima marĩa mothe menjetwo nĩ ngoma, Ngai ũtũthikĩre, nigetha ciana citũ itige gũthirĩra kuo, ũcicokerie muoyo mwerũ. Biacara iria ikuo cikũgocithie, iria itangĩkũgocithia Mwathani twehererie. Twĩke wega Ngai, nĩ twagũthaitha. Ona matũũra marĩa mangĩ noguo kũhana, twĩke wega Ngai, tũririkane ũtũkinyĩrie ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma tha na ma ũtugi, no tũrakena. Ona kũrĩ ona kĩrĩro no tũgirĩtie maithori, ona kũrĩ ona kĩeha no tũhumbĩte gĩkeno. Ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũndũ wa maya mothe, nĩtũretĩkia atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra ikĩro-inĩ ciothe. Oya kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesũ, ũwĩke wega kuma rũgongo o nginya harĩa kĩanda, nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Twĩna kibishop, twĩna bishopu arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ ũkĩmahumbaga wega waku na hinya waku na riri waku, nigetha ihinda rĩrĩ rĩa kũrũĩrĩra kiugo gĩaku kĩhanĩte ta kĩcambicũkĩte, Ngai wĩonanie, wĩgocithie, nigetha ũthiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ ma tha na ma ũtugi, na tuonage ũhotani waku. Roho waku Mũtheru ihinda rĩrĩ athamake na athamake igũrũ rĩao, nigetha kiugo gĩaku kĩone mũtũrĩre. Ũtwĩrĩte gũkũ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka, kũrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ mũciĩ wa igũrũ. Tũmenyithie wendo waku makĩria,
twagucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwete bishopu ũrathiĩ ũgĩtũtwaraga na ciugo ciaku o mweri kwĩna rwĩga rwerũ, ona rĩu ũtũhete rwa wĩtĩkio, tuongerere hinya, tuongerere wĩtĩkio. Mũrathime hamwe na nyũmba yake na arĩa me rungu rwake, macidikoni, mafika, area dean, othe meke wega. Twĩna hunjia meke wega, tukiririkana mũtungatĩri witũ area dean, mweke wega hamwe na nyũmba yake. Mũhunjia witũ mweke wega hamwe na nyũmba yake. Leaders meke wega hamwe na nyũmba cia wathuri a kanitha, ona ithuĩ akristiano ũtũhe hinya mwerũ, nĩgetha rĩrĩa tũgũtungatwo na arĩa megũtũtungata ithuothe tũkoimĩrania ngoro, ngumo na ũgociga gũcokerera na ithuĩ tũkarigagia na kĩrathimo. Nĩ twanyiha na twĩtĩkia maya na marĩa tũtanakwĩra, tondũ twahoya twĩ ngwatanĩro Ngai. Kĩgongona gĩkĩ tũkĩigua kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega, na nĩ ũkũrathima ũrĩa ũtũmĩte na ndũmĩrĩri yaku, nĩgetha nawe tũtaũke na tũtware na hau hangĩ. Twahoya twĩnyihĩtie tũmenyete maya, nĩ waigua, nĩ ũgũtũhingĩria kũrĩa twahĩtia, ũtũrekere. Nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, tũkwĩra na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mahoya nyũmba ya Ngai nĩ ya mahoya, na tũkaga kũgoca Ngai. Kamweke gaka nako nĩko tũkũigua manĩrĩra ta ũrĩa makĩhana. Mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa mũgwanja, na nĩ ngũria kana kũrĩ na andũ mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, kana nĩ ũcokereirie kanitha-inĩ ndũrokaga, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Ndirona tũrĩ na ageni, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na service, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩama gĩa PCC. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire kinya arĩa mararũmĩrĩra online. Itũũra rĩa Nazareth nĩrĩo rĩgakorwo gĩtũtongoria service cierĩ mweri 27 wa mũgwanja, nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ, na nĩ marorio matithie nĩ ũndũ wa mwĩharĩrĩrie. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo cianyu cia Mũchatha project. Igri service maheanire 4,760, Kikuyu service 9,670, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 14,430. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio wa Mũchatha project, twĩ hakuhĩ o mũromo-inĩ kwambĩrĩria wĩra ũcio. Ũmũthĩ higa tũkwerwo nĩ Baristo. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ kũrĩ na kĩrathi kĩretwo discipleship classes, kĩrambĩrĩrio nĩ Archdeaconry, na discipleship classes no ta Bible study ĩrĩa thomagwo, na nĩ gĩkambĩrĩria kũrĩa ACK Christ the King Church
Saturday mbere itu na gĩrĩthomagwo kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ kĩhingũrĩirwo andũ othe. Mũndũ ũngĩenda gwĩka Bible studies agathiĩ kũu Christ the King Rwaka. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maroiga atumia arĩa mamũrirwo mwaka wa 2022, 2023 na 2024 mena conference kũrĩa St. James Cathedral Kiambu mũthenya wa Juma, na nĩ marorio meandĩkithie na komiti ya Mothers Union nĩ ũndũ wa mũbango wa transport, na nĩ marorio magathiĩ mehumbĩte uniform ya Mothers Union. Na atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Fellowship ya Jumatano ĩgakorwo kuo ya Mothers Union gũkũ kanitha-inĩ. Kuma kwĩ kama department nĩ maratũmenyithia kama week ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mweri 7 kinya ĩrĩkire mweri ũcio wa 13, na nĩo magakorwo na service mũthenya wa Sunday. Na athuri othe a kama nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maroiga arĩa makamũrwo nĩ MA Brigade no marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na nĩ kũrĩ na ũgũri wa uniform ĩrĩa ĩrakinyia 3,500, na uniform ĩyo ndĩrĩ na iratũ citirĩ ho, na mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo ndarĩ na mwana na no ũhote kũgũrĩra mwana ũmwe, nĩ ũrorio wĩandĩkithie na Children Department kana arimũ a Sunday School nĩguo ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Mũthenya wa mũico wa kũruta mbeca icio cia uniform nĩ kiumia kĩmbere itu, na ciana icio iramũrwo no marathiĩ na mbere na practice ĩrĩa ĩkagwo mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ciana icio nĩ ikamũrwo mweri wa 8 mweri 22. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyithia ũrĩa ũratũkinyĩra. Cell Group Fellowship nacio ihana toũ. Jerusalem megũthiĩ kwa John Wanyoike ũmũthĩ thaa 10. Gariri nĩ Jumaine kwa Noah Mugai kana ithe wa Thairu Jumaine thaa 10. Nazareth kwa John Kimani kana Kata Jumaine thaa 10. Macedonia kwa Margaret Nyagithua Jumaine thaa 10. Bethlehem kwa Dorcas Ruo Jumaine thaa 10. Kuma kũrĩ county government ya Kiambu nĩ maroiga kwĩna vaccine nĩ cindano cirathecanwo kũrĩ ciana cia mĩaka 9 kinya mĩaka 14. Acio nĩ magathecwo cia measles nĩ booster, na nĩ kũrĩ ĩngĩretwo rubella, typhoid irathecwo ciana cia mĩeri 9 kinya mĩeri 59. Iyo nĩ mĩaka igana? Mĩaka 5. Mĩaka 5 ũguo, na cigathecanwo kuma ciambĩrĩirie Juma mweri 4 na ikarĩrĩkĩra mweri Sunday. Notices ici imwe ikoragwo ciandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, koguo ngoragwo ngĩtaũra mũkangirĩrĩria harĩa mũraigua ta itarahota kuga wega. Nĩ gũgakorwo na ũrorani wa maitho kũrĩa Chief's Office Ndenderu ha Mũnyinyi Jumaine mweri 8 kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Marĩhi ma kwĩandĩkithia nĩ $50. Kuma St. Stephen Church Kĩhara nĩ maratũmenyithio mũthĩ mena Education Day ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na mena harambĩ ya kũ-equip laboratory ya Kĩhara Secondary School kwĩhoka arĩa magĩrĩirwo arĩa marathoma kuo nĩ mathiĩte kũnyitanĩra na ACK St. Stephen Church Kĩhara. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, famĩlĩ ya mũtigairĩ John Njoroge wa Sakayo
nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa James Mburu Njoroge kĩrĩa kĩonekanire Seattle, Washington, USA. Maheo na mathiko marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Mũkũi B kwa mbarĩ ya Mega o metereire mwĩrĩ ũkinye. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Ndĩna marũa ma Monica wa Rũgũrũ wa Caga na Peter Njung'e Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Hũrĩrai secretary rũhi. No igua nginya arataũra gĩthũngũ gĩgoka Gĩkũyũ. Thengiũ mũno na ti kawĩra kahũthũ. Rĩu nako kahinda gaka nĩ hĩndĩ to baba wa Kamau, baba wa Njogu nĩwe ũroka kuoya ihiga, githĩ tiguo? Kamwaigua ni baristo, nĩwe mũkĩmwĩ baristo. Na tiwa gũgĩtengũraga mũndũ hĩndĩ o ciothe. Thengiũ na akĩrĩkia na warĩa makĩna icunjĩ cia 10 hĩndĩ njega ya gũcokia. Karibu. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe maũndũ matithũkaga hingo ciothe, nĩguo rĩmwe no kwagĩraga. Ihinda rĩrĩ nĩ twakinya rĩngĩ ya kuoya ihiga, ũndũ ũrĩa tũtũrĩte na tũkĩgĩa mwĩhĩtwa na Mwathani atĩ nĩ tũrĩkaga ũguo o hingo ciothe. Hĩndĩ ya wambĩrĩria project gwaku tũigaga Ngai mbere, na ũndũ ũcio ũkawekĩra meciria-inĩ. No watuĩka wa kwambĩrĩria mũndũ nĩ agĩa na hinya. Tũrorete kwambĩrĩria na nĩ tũrĩonaga tũgĩe na hinya mũkĩru makĩria. No maũndũ mothe nĩ makoragwo na mũbango, na mũbango ũcio nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na rĩu tũkirie kwambĩrĩria. Very soon Ngai e mbere. Koguo ũrĩa twarĩire kĩrĩko na Mwathani nĩ wega tũthiĩ na mbere na tũtikanoge, nĩguo tũkona maumithio ma wĩra witũ. Na tondũ wĩra ũcio nĩ ithuĩ twĩhokeirwo nĩ Mwathani, ngũmwĩhoya tũthiĩ na mbere o ũguo, tũthiĩ tũgĩtindĩkaga kinya harĩa Ngai egũtũhotithia gũkinya. Na nĩ ndamwambĩrĩria na ihiga rĩakwa. Mwĩ karibu kwaya. Mũrathime na mwĩke wega. Arĩa mararĩha icunjĩ cia 10 na kana ngatho ingĩ ciothe Mwathani agwĩkĩte, nĩ kahinda kega. Karibuni.
Ngai thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 mũhari wa 10 kiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩ mũhea mbeũ cia kũhanda, na to ũguo tu atũmage cingĩhe, na agacoka koiga nĩ arĩongagĩrĩra ũthingu kana nĩ arĩongagĩrĩra maciaro ma ũthingu wao. Ũgacoka akarĩkĩra mũhari 11 akauga atĩ nĩ arĩmũtongagia hĩndĩ ciothe, ahotage kũmũhotithia mũheanage na ũtana, naguo ũtana ũcio mũkĩheana Ngai agacokerio ngatho. Ngai arokĩmũrathima, aromuongerera nyingĩ. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho kumana na umithio wa maciaro ma maũndũ mega na irathimo iria Mwathani ũmakinyĩirie na ũtugi waku mũingĩ, mawĩra marĩa marutaga me ma kwandĩkwo, me ma biacara, mĩgũnda-inĩ yao na kũrĩa kũngĩ Ngai Ithe witũ mateithĩtie ũkamarathima meonagĩra ũteithio kuo. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani menyihĩtie gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ monete ũtugi waku. Ĩtĩkĩra kũmaririkana o mũndũ rita rĩake na mabataro make, etha Ngai Ithe witũ thiĩ na mbere kũmatirĩra gĩthithi gĩaku na kũmeka wega. We nĩwe ũrataũkwo ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Twamahoera Ngai Ithe witũ tuĩke wa gũcemania na mabataro mao na ũmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũmakũmĩra cianangi, kũmehereria maũru mothe, kũmahitha tha-inĩ ciaku Ngai, ona kũmamenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Twandĩkire aya nĩ aku arathime Mwathani, riumagĩro rĩao na icokero rĩao Ngai, twamatua arathime. Rathimaga wĩra wa moko mao Ngai, na toguo ũiga na kiugo gĩaku, ũromaheaga mbeũ cia kũhanda, ona ũcingĩhagie, ona ũtũmage Ngai Ithe witũ maciaro ma ũthingu wao Ngai Ithe witũ ũthiĩ na mbere kũgacĩrithio na kuongererwo nĩwe. Mahoya Ngai ũkamahe, maringaringa mũrango Ngai nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte ũkamahingũrĩra, na rĩrĩa mekũmathia ũthiũ waku Ngai ũkameka wega. Ũrokĩmarĩithia, ũmagitĩre kumana na memenyi ciothe, ũmahithe tha-inĩ ciaku Ngai kũrĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Gĩtĩkĩre rĩu kũmoya moko-inĩ maku marathime. Nacio icunjĩ ici moka nacio Mwathani ciũkie no cirathime, ũcitũme thĩinĩ wa wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria. Nao Mwathani maroe thira na thayũ marathimĩtwo nĩwe, hamwe na mĩciĩ yao, mĩgũnda yao na biacara ciao, na matũũre marĩ aku, na ũkirĩrie kũmatugaga na ũtugi waku Ngai, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ũũ nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani, twagũthaitha ũtũigue o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ngai aromũrathima mwĩke wega. Nako kahinda gaka nĩko tũgũkĩharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ekwenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũharĩrie mũhunjia. Kanisa Madukani ndĩona ta mekuo. Kanisa Madukani matũtongorie na nyĩmbo, na utigarĩre hĩndĩ ĩrĩa marĩona mũhunjia nĩ agĩthiĩ harĩa hakũhunjĩria, matũtongorie na tũkorwo tũkĩrehe mĩhothi itũ, tũthiĩ tũnyitanĩtie ũguo, ũguo tũgĩtongoragio nĩ Madukani. Kanitha Mwathani agocwo, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Tũkĩreha mĩhothi
Jikaraga chothereirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tarĩa ngũmwa mamĩcothereirie makiuma thĩ na tani mũingĩ nĩthiaga ngandĩ thĩinĩ wa raha ngahayaga ndĩ thĩinĩ wa raha ngakenaga ngandĩ thĩinĩ wa raha tondũ nĩga mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩgũcothereria njamba cia ita iria cia mũthani ikĩrũa na kĩraha matangĩhota ngandĩthiaga ngandĩ thĩinĩ wa raha ngahayaga ndĩ thĩinĩ wa raha ngakenaga ngandĩ thĩinĩ wa raha tondũ nĩga Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio. Nake Jesu agĩta Simon atĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No niĩ-rĩ, nĩ ngũhoeire Simon, nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire, nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke umagĩrĩrie ariũ a Ithe witũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani,
nĩ ndĩharĩirie tũtwarane nawe korokoro-inĩ o kinya tũkuanĩre nawe. Nake Jesu akiuga gũkwĩra atĩrĩ Petro, atĩ ngũkũ ndĩrĩgamba ũtukũ ũyũ ũtakanĩte gatatũ atĩ ndũnjũĩ. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kwambarĩra rĩĩtwa rĩaku tukiuga gũthera nĩwe, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩ tũikara magũrũ-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtũrute na kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, na kũndũ ũcio nĩ tũkũneana na kũrĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarĩria, nĩ tũthikĩrĩirie. Hũthĩra niĩ ta ndungata yaku nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Ngai tũikare. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gĩithio ũcio mũriganĩtie no kona ndũrĩ ũrarora no mũikaranĩtie, ũmwĩre Ngai nĩ akwendete ona kwĩna heho. Toma nĩ kũraheha no ningĩ tũkagatha Ngai nĩ tondũ nĩwe mwene imera ciothe, na rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrokumio. Marĩĩtwa makwa nyitagwo Mũngai Paul Wahinga, na Jesu nĩ mwathe na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega. Ndauga hau nginyĩte ti hinya wakwa niĩ, ona ti kwĩrutanĩria gwakwa. Onawe hau ũkinyĩte nĩ kwĩrutanĩria gwaku, nĩ kĩo gĩaku, nĩ mbeca kana ũtonga? Aca, no nĩ tha cia Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, atĩ twĩ muoyo mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Sunday ya mbere ya mweri wa Julai kana mweri wa mũgwanja, na tũkagatha Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo mwĩhokeku na nĩ atwaranĩte na ithuĩ, na twĩna ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. Na korwo ũmwe witũ no aheo ihinda rĩa kumbũra ũrĩa Ngai amwĩkĩire, nĩ ndĩ na wĩtĩkio ithuothe nĩ tũrĩ maũndũ tũngĩgana nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio nĩ tũkũgatha Mwathani tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe, na ngacokeria ngatho iria ndini witũ, na nĩ araheire ngeithi tondũ nĩ aranjĩrĩte ira nĩ mwaciamũkĩra. Aranjĩra ũmũthĩ nĩ niĩ ngũka nĩgetha njarie ũhoro wa thimũ ĩrĩa twĩnayo, na kũndũ ũcio ĩrĩa ndini o harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime nĩ kũhe mweke ũyũ. Thank you tondũ wa my brother ũrĩa tũratongoria nake harĩa, onake nĩ tondũ tuthiaga tũkĩũmanagĩrĩria. Kuma rĩrĩa twarũgire mwaka nĩ tũkoretwo twĩna thimu citiganĩte, na torĩa kalenda ya diocese ihana, na torĩa mũbishop witũ athiĩte agĩtwĩraga, nĩ akoretwo atũhete thimu. Tũkĩrũga mwaka Januari, na Januari twaragia ũhoro wa kwarahũka tũkĩre nĩ tondũ thabarĩ nĩ ndaya. February twaingĩra tũkĩririkanio nĩ twagĩrĩire kwĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩwe the game changer, na nĩ egũtũcenjeria mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuonete Ngai agĩka ũguo. Mweri wa gatatũ tũkĩrora tũkĩona twaririkanagio ũhoro wa kũnyitĩra ũtungata wa Ngai na icunjĩ citũ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana, nĩ tondũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ kĩũmbe ona thĩinĩ wa diocese. Twakinya mweri wena nĩ twarorire ũhoro wa kũririkana arĩa mena mathĩna, the needy, na arĩa makoretwo me hatĩka-inĩ, na ũhoro ũcio wa gũkĩmacerera na kũhoya nao, na mũtungatĩri witũ nĩ akoretwo agĩtũtongoria ũhoro-inĩ ũcio. Mweri wetano tũraragia ũhoro wa ũtheru na kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no tũrona transformation ya environment, na tũkona andũ ũrĩa marerutanĩria mĩgũnda ũrĩa ĩkũrĩte, mahiũ na ũrĩa andũ marerutanĩria. Mweri wetandatũ ũcio tũrarĩkĩrĩirie naguo tũraragia ũhoro wa kwaga gũtumana muku. Nĩ mũraririkana kiugo kĩu? We should not have any grudge. Na tũkaringĩrĩrio tweherie maũndũ ma muku, tweherie ũhoro ũcio wa gwĩcirania ũru,
tweherie marakara, uria ukuite uria ungi riu etikire kumuiga thi, na tukirwo twitikire kurekanira. Forgive and forget. Do not hold any grudge. Kiu nikio kiugo kiria turari nakio. Twaingira mweri wa mugwanja, toria karenda itu irauga mweri wa mugwanja iraria uhoro wa the currency of faith. Na kiugo kiu nikio area dean witu aranjuririe na gitio kinene aranjira ni nie nguka introduce theme ino na niho tuguthie direct. Kiugo kiu ndambirira guthoma ni Jesu wetire Simon maita o matatu hindi ya Bathaka. Kiugo kiu gi thiini wa Luka 22 ungithoma kuma verse 31. Akimwita o maita matatu akimwira Simon, Simon, Saitani ni ahoete rutha uthunguthio taki ta ngano. No akimwomiriria akimwira Simon, ni nguhoeire Simon, nigetha witikio waku ndukae kugwa, nigetha ndukae kuhotwo uhoro-ini wa witikio. Na Biblia ya Githungu yugaga, Simon, Simon, Satan have asked to sift you as wheat, but I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. Praise the name of the living God. Nituthunguthitio kana tutithunguthitio? Na hii witikio witu ugakinya handu ukanjia kwenyenya. Tugakinya handu hihi ni tondu wa kuona maundu maria maturigiceirie, hihi tukambia kugia na mathangania. Uhonokio uria twari naguo mbere, twari na witikio munene, tugitongorio ni maithe maitu ma tene magituonia uhoro wa kurumirira Kristo. Na he muini ungenagia muno witagwo Faustin Munishi. He hindi ina akoiga atiriri, wokovu ule ule, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi sitauacha. Muri muigua rwimbo ruu? Wokovu ule ule, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi sita. Wokovu mutaraina, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi sita. Upendo, upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo aliyenipa Yesu mimi sitauacha. Ewe tekio to niguo turario horo waguo muthenya wa umuthi. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi. Yo tukuina wega wokovu ule ule, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi si. Wokovu, wokovu ule wa kwanza, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi. Upendo ule wa kwanza, oh, upendo aliyenipa Yesu mimi sita. Imani, imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu. Toro cio ngimuriganitie atiriri, uhonokio cio no urimagira no urimagira uhonokio cio. Wendo uria wakiambiriria ri ni uturitie wendo ucio. Andu mathukitio makainainio ta ngano, witikio ukagwa. Andu makambia gucaria uteithio na njira ingi, makambia kurongoria ngai ingi. Andu magetukania wokovu ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza, imani ile ya kwanza. Je, ilienda wapi? Muulize mwenzako, imani ile ya kwanza ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi sita. Muulize kama ataiacha. Utaacha hiyo imani? Utaiacha? Ungigithie ko utigane na Kristo, we na hinya waku ndungihota. Mwathani arogocwo. Na kundu ucio Simon o magiririo ni Mwathani akaharirio ni tondu wa maundu maria mokaga ihinda riri ya Bathaka, na akimumburira akimwira no uri ngana. Niguo gwathire ka tiguo gwathire? Andu ni makanite Mwathani kana matimukanite? Andu ni mariganirwo ni witikio ucio wa kiambiriria?
nĩ wega tũririkane ũhoro wa wĩtĩkio. Nĩ kiugo kĩa goro mũno na nĩ kĩagĩrĩirwo gũtũteithia nĩgetha tũmenye. Thimũ ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga ũrĩa wĩtĩkio ũcenjagia mĩtũrĩre itũ ta Kristiano. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire kwamba kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩ kĩ? Wĩtĩkio nĩ kĩ? Thĩinĩ wa Ahibirania ũngĩrora thĩinĩ wa mũrango wa 11 mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Maũndũ merĩ hau, atĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Faith is being sure of what you hope for. Maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ mama. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Ĩyo nĩyo definition ya wĩtĩkio. Gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa we ũrehoka Ngai agwĩkĩre nĩ mama, Ngai nĩ egwĩka rĩu, ona ikara no arĩka. Ũrĩa Habakuku augire twandĩke cioneki citũ na namba nene, ona ciaikara no irĩka atĩa? No irĩhinga. Twandĩkaga cioneki icio na wĩtĩkio mũnene. Na kũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai gĩgatũtaũrĩra wĩtĩkio nĩ kĩ? Atĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa gũtũmenyithia atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. The invisible are visible in the spiritual realm. Maũndũ marĩa tũtonaga na maitho ũgetĩkia. Ngai akwĩra nĩ egũkũrathima, ũgakoragwo na double assurance atĩ oiga nĩ egũkũrathima, nĩ egũkũrathima. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio ihinda rĩrĩ tũrarora ũhoro wa the currency of faith. Wĩtĩkio tũkĩũhũthĩra ta ũrĩa tũhũthĩraga ciringi. Ciringi nĩyo currency ĩrĩa ĩhũthĩkaga Kenya. Ũgĩthiĩ bũrũri ta US ũkoraga makĩhũthĩra dollar. Ũgĩthiĩ kũngĩ marahũthĩra euro. Okorwo nĩ ũhĩndĩ mahũthĩraga ĩtagwo atĩa? Thiĩ mwĩke assignment ĩyo. No kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo nĩ the currency of faith, kana wĩtĩkio ũrĩa ũcenjagia, kana ũrĩa wĩtĩkio ũcenjagia mĩtũrĩre itũ ta akristiano. Na kũndũ ũcio nĩ wega tũkaririkanaga atĩ Ngai nĩ atwĩrĩire tũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wake, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ tũtũraga, nĩ thĩinĩ wake tũhotaga gwĩka maũndũ, na nĩ thĩinĩ wake tũtũraga muoyo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngenda gũkũririkania ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Ahibirania o ĩyo mũhari wa 10, Ahibirania 11 mũhari wa 3 ĩkoiga atĩrĩ, na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩkĩhoteka gũkenia Ngai, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no nginya etĩkie atĩ nĩ atũire ho. Wĩtĩkie Ngai nĩ atũire ho. He mũini kana ũrĩa wandĩkire ibuku rĩrĩ tũina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, na nĩ ũrĩonaga maũndũ mega ahererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ũrongoragie Ngai na wĩtĩkie atĩ nĩ atũire ho. It is in him that we live. It is in him that we move. It is in God that we have our being. Praise the name of the living God. Faith in God is the key of living a life of answered prayers. Wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai nĩ ũtũhotithagia gũikara mũtũrĩre wa gũcokerio mahoya maitũ. Ndũngĩkĩhoya ũthanganĩtie, no hoyaga wĩna mwĩhoko na ũgetĩkia Ngai atĩ nĩ ekũhingia, nĩ tondũ nĩ eranagĩra na akahingia. Thĩinĩ wa Ndari 23 mũhari wa 19 kiugo kĩa Ngai kiuga Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie.
na ndahana mũrũ wa mũndũ augũkwo ũrĩa augĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ũrĩa nagĩra nĩekaga, ũrĩa nagĩra nĩahingagia, na ũrĩa augaga nĩahingagia. Oiga nĩegũkũrũĩrĩra mbara, tetĩkia Ngai nĩegũkũrũĩrĩra mbara. Auga nĩegũgũtongoria, nĩegũkũrĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, nĩ tondũ nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩarĩgũtongoragia kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ona rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tetĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Wĩtĩkio ũrĩa ũcenjagia mĩtũrĩre itũ ta Kristiano. Faith in God is the key of living a life of answered prayers. It doesn't matter ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa Ngai ahingie ihoya rĩu akwĩrĩire. Ngai no acokie hau ũkĩrĩkia kuga ameni ahingie, kana tiguo? No aikare thikũ 2 kana ciumia 2, ona no aikare thikũ nyingĩ mũno, ona mĩaka 2 thire ũtũire ũhoyaga, no kiugo nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio waku wakĩtwo mũthingi-inĩ ũrĩkũ? What is the foundation of your faith? Wĩigĩrĩire wĩtĩkio waku mbeca-inĩ icio wĩnacio? Wĩigĩrĩire wĩtĩkio waku ũtonga ũrĩa Ngai akũhete? Wĩigĩrĩire ũtonga waku tondũ wĩna ciana kana wĩna maũndũ manene na igweta inene? Where is the foundation of your faith? Wĩtĩkio waku wambĩtwo mũthingi-inĩ ũrĩkũ? Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Number 2, faith in God is a fountain of good reports and testimonies. Faith in God is a fountain of good reports and testimonies. Okorwo nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kuma riboti njerũ mũtũrĩre-inĩ waku, mũciĩ-inĩ waku, maũndũ-inĩ maku mothe, have faith in God. Could you tell your neighbor, have faith in God? Gĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Nĩ tondũ nĩyo chemi. Chemi nĩ kuga kĩhumo kĩa irathimo, kĩa mariboti mega. Ũrarĩ hatĩka-inĩ, Ngai agakũhotanĩra. Nĩ ũranyihanyihĩirwo, Ngai agakuongerera. Ũkarũgama ũkaumbũra, ũyũ ũkagũcokeria Ngai ngatho kĩgongona-inĩ gĩake, ũgatwĩra na kanua gaku, ũkĩruta wũira mwerũ wa ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ ũririkanaga gũcokeria Ngai ngatho akũrathima? Nĩ ũririkanaga kumbũra na kũcea na andũ arĩa angĩ nĩgetha maigue, angĩkorwo me hatĩka-inĩ ĩno, ũgakĩmonithia ndarĩ o ũndũ-inĩ ta ũyũ, Ngai akĩhotanĩra na ũndũ wa wĩtĩkio, ndĩna ũira mwerũ tondũ Ngai nĩ andathimire. Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Faith in God is a fountain of good reports and testimonies. Number 3, faith in God is the key that will unlock the promises of God in your life and connect you with the unlimited resources that are available in God. Wĩtĩkio ũhana cabi. Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Nĩguo ũhingũraga. Wĩtĩkio nĩguo ũhingũraga. Ndũkanathanganie tondũ Ngai eranagĩra na akahingia. Koguo mwĩtĩkie igũrũ rĩa ũndũ ũcio mũritũ ũragera. Mwĩtĩkie igũrũ rĩa hatĩka ĩyo ũragerera. Ĩtĩkia Ngai nĩ tondũ niwe wĩna bungũro. Wamwĩtĩkia ena bungũro ya gũkũhingũrĩra ciĩranĩro cia Ngai. The promises of God. Ciĩranĩro cia Ngai tugaga nĩ na amina. Na ciĩranĩro cia Ngai nĩ nyingĩ. Ciĩranĩro cia Ngai ci thĩinĩ wa kiugo gĩake. Na kũndũ ũcio tondũ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, ũgetĩkĩra na gwĩka toguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai ũkaũrutithia wĩra. Ciĩranĩro cia Ngai ikambia kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And therefore I repeat again, faith in God is the key that will unlock the promises of God. Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Wakana, faith in God enables us to enjoy God's grace and faithfulness. Rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, tũhotaga kwambia rĩu gũkenerera wĩhokeku wa Ngai ũyũ na tha ciake nyingĩ na wega mũingĩ, tondũ nĩ twagĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wake. Nĩ tondũ nĩ atũroraga twĩtĩkĩtie atĩa. Mwathani Ngai thĩ witũ aheo ũgooci. Tũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, kwamba kũhutia ũhoro wa Hezekia nĩ tondũ nĩ tũthomeirwo. Hezekia mũthamaki tũroraga
athanire kana anjĩrĩirie gwathana ena mĩaka 25 na tukarora tukona ndungata ĩno kana mũthamaki ũyũ nĩ mũthamaki wetigĩrĩte Ngai na nĩ mũndũ warongoragia Ngai mũno ta ũrĩa arutĩtwo nĩ ithe wao Daudi. Na kũndũ ũcio nĩ anyũrũragia mũno na akahũrana na ngai icio cietwo cia Azuri na maũthamaki moru na nĩ ehokete Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga there was no one king like him among all the kings of Judah, nĩ tondũ nĩ ehokete Ngai na nĩ atũrĩtie wĩtĩkio wake he Ngai na wendo mũnene mũno. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Hezekia was successful in whatever he undertook, ũndũ wothe ekaga tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai, nĩ amenyaga Ngai nĩ ekũmũteithia na kũhota kũhũrana na mbũtũ ya Asiria. Na kũndũ ũcio nĩ atũraga ahũranaga na Ashuri. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga arũgamĩtie wĩtĩkio wake he Ngai na arĩ mũthamaki mũhoi Ngai. Ngai arotũhe wĩtĩkio ta ũyũ wa mũthamaki ũyũ. No kiugo kĩa Ngai hau tũthomeirwo ũhoro ũcio rĩu ndathoma wĩ thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ ũngĩrora mũhari wa 14 nĩ ũgũkora arĩ ũũ na athanire mĩaka igana. Kiugo kĩa Ngai gĩkũndeithagia kuona athanire mĩaka 29. No nĩ hakinyire handũ akĩrwara na akĩrwo nĩ egũkua, agĩtũmanĩrwo nĩ mũnabii wetagwo Isaiah. Na koguo akĩrwo rĩu wĩharĩrie, put your house in order because you are going to die, you will not recover. Ta wĩthikĩre hanini ũngĩreherwo riboti ta ĩyo ũrĩa ũngĩka. Tori ũcio ũngĩmũriganĩtie ũngĩreherwo riboti wĩrwo harĩria rĩu nyũmba yaku, ambĩrĩria rĩu kwĩharĩria nĩ tondũ nĩ ũgũkua na ndũgwĩka atĩa na ndũkũhona, kamwetigĩra hau. Nĩguo kiugo kĩroiga akĩreherwo riboti nĩ mũnabii wetagwo Isaya, rĩu we Hezekia kahinda gaku ka gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa nĩgekua atĩa, nĩ gakinyu. Rĩu cokanĩrĩria andũ aku, cokanĩrĩria nyũmba yaku tondũ nĩ ũgwĩka atĩa. No kĩrĩa kĩrangenia mũno ũngĩrora thĩinĩ wa verse 2, Hezekia turned his face to the wall and prayed to the Lord God Almighty. Agĩthiĩ mbere ya Ngai akiuga icio riboti we nĩ ciaku mũnabii Isaya, icio nĩ riboti ciao. No Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, gwĩtĩkia Ngai. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Hezekia ambirie kũririkania Ngai. Ririkana ũrĩa ndanakũrongoria, ririkana ũrĩa ndanagũtungata na wendo mũingĩ. Remember, O Lord, now I have walked before you faithfully. Ũrĩa ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku na ndirĩ ndagũtirika Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe. The Bible in English rauga with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes. Akiririkania Ngai, ndũraga njĩkaga maũndũ marĩa ma ũthingu mbere yaku. Mwathani Ngai njiguĩra tha. Torĩa twahoya kahoya ka mũndũ o mũndũ, hĩndĩ mũtungatĩri atũrikania nĩ mũĩ kahoya ka mũndũ o mũndũ ũrĩa gathiaga. Koigaga atĩa? Ngai mwene hinya wothe njiguĩra tha na ũhe Roho waku mũtheru na nyonagĩrĩrie gũthiĩ na njĩra ya muotagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu, mimi sitaiacha. Hezekia akĩririkania Ngai tondũ nĩ etĩkĩtie. Akĩririkania Ngai, ndakũhoya ũnjiguĩre tha na ũnyongerere mĩaka ya gũtũra muoyo. Ihoya rĩake rĩaiguirwo hau. Mũnabii Isaya oimagarĩte agĩcoka akerwo hũndũka. Ĩka atĩa? Hũndũka ũtware riboti kwĩ mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia. Nĩ ndungata ya goro, nĩ njiguĩte mahoya make. Mwĩre ndegũkua, nĩ egũtũra, nĩ ekuongererwo. Onoragia ũkwenda wongerwo matĩna 10 na mbere kana njokie na thutha. Ta mũndũ mũgĩ akiuga gũthiĩ na mbere nĩ raithi mũno. No cokia tu. That is, Ngai a reverse na amũririkane amũiguĩre tha tondũ ombĩte wĩtĩkio wake he Mwathani. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Hezekia akĩongererwo mĩaka igana.
imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi si. Hiyo ni soprano, sorry. Wĩtĩkia Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuga ũhoro wa wĩtĩkio nĩ atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũconnectaga na maũndũ manene na magoro. It connects us with unlimited resources that are available with our God. Maũndũ manene na magoro marĩa twĩrĩirwo tũrĩa twĩnaga, maũndũ manene marĩa tũiguĩrwo igũrũ, maitho maya maitũ matire mamona, matũ maya maitũ matire mamaigua, na ningĩ nĩ tũkona nje tũine hamwe, kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, niĩ ngirie gũtuĩkania kĩanduma, niĩ nginye kũrĩ Baba, ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa. Na njĩra nguhĩ mũno nĩ tũkũrora examples cia andũ marũgamire na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, na ũndũ wa wendo mũnene Ngai akĩmaririkana gũthiĩ na ihenya mũno. Example ya mbere nĩ mũnene wa athigari 100. Toiga mũnene wa athigari 100. Mũnene wa athigari 100 athire kwĩ Jesũ athaithanĩrĩre ngombo yake yarwarĩte ĩrorete gũkua. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Mũnene wa athigari 100 agĩthiĩ kwĩ Jesũ nĩgetha athaithanĩrĩre ngombo yake yarwarĩte na yarĩ hakuhĩ gũkua. Na kũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ enyihĩtie mũno, mũndũ watĩĩkĩte mũno, mũndũ warĩ na igweta inene, akĩra Jesũ, ndoka tu gũgũthaitha nĩ tondũ ndĩna ngombo yakwa ĩrwarĩte. Na kũndũ ũcio akiumagara thabarĩ yarĩ ya kũraihu, harĩa onire nĩ egũcemania na Mwathani nĩgetha amwĩre maũndũ marĩa maramũthĩnia. Akĩrĩrĩra ngombo yake he Jesũ, akĩmwĩra tu ndagũthaitha, ndoka gũgũthaitha nĩ tondũ wa ngombo yakwa ĩrorete gũkua. Na kĩo kĩa Ngai kĩngenagia tondũ mũnene wa thigari 100 erire Jesũ atĩrĩrĩ, ndũbataire gũka gwakwa mũciĩ. You do not deserve to come under the house of my, or the roof of my house. No, akimwĩra, just say a word and my servant will be well. Akimwĩra ugatu kiugo kĩmwe na ngombo yakwa nĩ gwĩka atĩa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩtĩkio wa mũnene wa thigari 100 ũkĩgegia Jesũ, akiuga ndarĩ ona wĩtĩkio ta ũyũ. Akĩra mũnene wa thigari 100, go, may it be done just as you believed it would. And his servant was healed at that very hour. Atĩ thiĩ kũrokĩka toguo wahoya, ngombo yaku ĩhone. Na kĩo kĩa Ngai gĩkauga na ũndũ wa wĩtĩkio wa mũnene wa thigari 100, ngombo yake ĩgĩka atĩa? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu. Imani ile ya kwanza, o imani, mimi sitaiacha. Usiache hii imani juu inafanya kazi. Namba 2, taririkanai gĩtumumu kĩrĩa gĩetagwo Baritimayo. Ũyũ amenyire niĩ nĩ ndaigua Jesũ nĩ aragerera harĩa, akĩanĩrĩra, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Wĩtĩkio wake aũmbire igũrũ rĩa gũ-shout. So he shouted. O ũrĩa andũ mamũkiragia noguo anagĩrĩra. O akirio akongera volume nginya akamatũra matũ. This is amazing. Na ũndũ wa wĩtĩkio, Baritimayo ageragia gũkirio, no nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ Jesũ nĩ ekũigua na nĩ ekũmũtũmanĩra. Ithe toguo gwathire, nĩ ahonirio kana ndahonirio? Ũtumumu wake ũgĩka atĩa? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu, mimi sitaiacha. Usiache hii imani
inafanya kazi. Mwambie mwenzako, imani hii inafanya kazi. Let us appreciate the Lord. Number 3, taririkana mutumia uria wauraga miaka yari 12. Kiria kingeragia kia mutumia uyu, yeye alijenga imani yake kwa kuguza ile nguo ya Yesu. Akiuga wona ndahutia gicuri kia nguo ya Jesu, ni nduire nyururagio miaka 12. Indo ciakwa ciothe ni nyendetie ngigeria gwetha uhonio. Na hihi agacaria rata na ni njui ni oragirwo tondu condition iri ari nayo hihi no korwo ndingietikirikire muno gatagati kandu, but yeye akaamini ya kwamba akiguza ile nguo ya Yesu atapona. Andu ni mageragia kumuthinikania, wethie hihi ni nguona tarumago gatagati-ini kandu, no nake ni amenyaga witikio wakwa uri ndahutia gicuri kia nguo ya Jesu ni we ni witikitio uguo. Imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi. Utaiacha hii imani? Imani inafanya kazi. Kio kia Ngai kiugaga akihota gutwikania gatagati kandu, she moved out of the crowd. She moved out of the crowd. So what you need to do today is to move out of the crowd. Uravatara tu kuma gatagati kandu, ukorwo wina mundu wina witikio extraordinary. Uge ona andu maria, ona andu manjugiriria, mimi ninaye imani ya kwamba ninaye mtumikia ni Ngai mwihokeku. Na ni aiguaga ni tondu nionaga ngoro, na witikio cio niguo tuma Ngai agucenjerie muturire. Praise the name of the living God. Na kundu ucio mutumia uyu thutha wa miaka 12 kio kia Ngai gikangenia tondu riria ahutirie gicuri kia nguo ya Jesu akihota kuginyana na andu na akinyitira gicuri kia nguo ya Jesu akihona. Let us appreciate the Lord. Uguo noguo Ngai egwika. I want to assure you today ugie na witikio toyo wa mutumia uyu tondu ni ahonirio na Ngai akimuringira kiama. Number 4, ni andu aria marwarite magu, andu aria ana. Andu aya hihi matetwo nja wa itura na ni mahutite muno na makathurwo ni tondu mari na magu, na makagia na kimeneo na gatagati kandu andu makamanyururia. No kiria kingenagia makiumba witikio wao, makihoya Ngai, mugambo wa makinya mao nginya ukimakia thu ciao, na mekorire mahotete gukinya Inanami camp kana kiria kingitwo kuria jeshi cikaraga, makihota gukinya na makihota gukinyira irio iria mendaga. Ng'aragu ndiamaninire, makiumba witikio wao, Ngai akimatongoria. It just needed the faith that they were able to move na magithie nginya kuri kambi ya jeshi iria hihi ciahurana nao tondu maiguire mugambo wao uhana ta marurumi. Na kio kia Ngai gikangenia ati na undu wa witikio wao magituika agutoranirio na kuhotanirwo ni Mwathani. Number 5, ni uhoro wa Paul na Sila. Paulo na Sila maikio korokoro tekeri egukoma maineire Mwathani. Aya mombire witikio wao na kuina. Ndiye kana niwe kuina kwaya ni kirathimo kinene. Ona riria urainira Ngai umbite witikio waku na ciugo iria iroima thiini wa kanua gaku. Paulo na Sila makigoca Ngai ni tondu ni manyititwo migwate magaikio korokoro. Na kundu cio kio kia Ngai kirandeithia kumenya o maineire Mwathani na gukunguia kunene utuko mugima matia komire toro. Na kiria kingenagia nginya murangiri wa korokoro eyo agegirio ni andu aya tondu we aiguire kundu kwagia tari irurumi kana earthquakes,
andũ aya mohetwo na mĩnyororo moko na magũrũ, mĩnyororo yothe ĩgĩtuangwo na ũndũ wa kũmba wĩtĩkio wao harĩ kũinĩra Ngai, kũmwambararia na kũmũkumithia. Niĩ kĩrĩa kĩrangenagia mũno, wĩtĩkio wao, it was kind of a crazy faith, tondũ it happened to Paul and Silas by singing the whole night. The doors of prison were opened just by faith. Praise the name of the living God. Ndugakome toro arahũkana tondũ kĩ wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Faith that opened, or rather that opens doors. Wĩtĩkio nginya ũrakũruta macegera-inĩ ma borithi. Ta rĩu mena nyota njũru mũno nĩ ũndũ wa the Gen Zs na andũ aya anini, but we rise against the plans of the evil one, na tũkandikĩrĩra shaitani ndarĩ na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yitũ na ya ciana citũ, nĩ tondũ nĩ arĩ magitagĩra. And we declare Psalms 91 verse 1 to 16 to be the portion of our children and a portion to each and every one of us. Atĩ Ngai athe araika ake matũgitagĩre na matũmenyagĩrĩre nĩgetha tũtikone ũru. Rĩrĩa mũndũ ũcio mũru aikarĩte atũthugundĩre nĩgetha tuone ũru, Ngai agatũriĩraga, agatũhithaga rungu rwa mathagu make hamwe na ciana citũ na mĩciĩ itũ. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo wa Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ Ngai wĩiguaga. Ona mũkayo ũrĩa ũkoretwo ũgĩkaywo na ũkĩrĩrwo, Ngai no araigua. Faith that opened doors for Paul and Silas can also do for you the same. Wĩtĩkio ũcio Paulo na Sila marĩ naguo, tamenya nawe Ngai no akũririkane. Praise the name of the living God. Imani ile ile, imani ile, oh imani. Ya imani aliyenipa Yesu. Kwa ndo matarashikani ũrĩa tũroiga hau. Imani aliyenipa Yesu, mimi sitaiacha. Imani aliyenipa Yesu, mimi sitaiacha. Tusoke nĩgetha mũnyite. Imani ile ile. Imani aliyenipa Yesu, mimi usiache hii imani, sababu hii imani inafanya kazi. Praise the name of the living God. Number 5. Wĩtĩkio warĩ na andũ mariginyũkire rũthingo rwa Jericho maita mũgwanja. By faith the walls of Jericho fell after people had marched around that wall for 7 days. Mokĩrĩirwo nĩ thũ aya, na hihi andũ aya hihi nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, ũteithio witũ ngĩkiuma naku. Ona kũngĩahũthĩrirwo ivaro kana kĩndũ kĩngĩ-rĩ, citingĩahotire kũmomora rũthingo rũrũ rwa Jericho. And there's something unique with number 7. And I love number 7 because I was born na number 7 ndĩcionaga hau. It's a number of perfection, tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. So na ũndũ wa ũgĩ wa contractors, thingo ta ici citingĩmomoka na ũndũ wa kũriginyũka tu. No kĩrĩa kĩngenagia kĩa ũhoro ũyũ, it's that by the sound of the trumpet only the walls of Jericho went down because of faith. Karumbeta tu rĩrĩa kahuhirwo, thingo cia Jericho ikĩmomoka. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Wĩtĩkio ũrĩa ũmomoraga nginya maũndũ marĩa maritũ mũno, wĩtĩkio ũrĩa ũtũtoranagĩria ona rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte. Number 6 nĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli rĩrĩa maringire iria itune. Tarora moimĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Filisti na andũ aya andũ aya metagwo a Farao, na moka nĩgetha mamaninĩre iria-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩngenagia rĩrĩa makinyire iria-inĩ, aingĩ nĩ makinyĩte handũ makahotwo. No he kĩndũ kĩrangenia haha, tondũ ndungata ya Ngai Musa ũrĩa wamatongoretie ahũthĩrire rũthanju rũrĩa arĩ naruo, ahoya Ngai akĩmwĩra ikia rũthanju rũu maĩ-inĩ. Nĩ kwagĩire njĩra kana gũtiagĩire? Wĩtĩkio, hihi no imagine ũgerete
tuge ta Indian Ocean kana rũĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ ũrekie tu kamuti atĩ kũgĩe njĩra nyũmũ. Is it truly logic? Ũgĩciria na meciria maku? It takes faith. Ibataraga wĩtĩkio mũnene mũno. Na kũndũ ũcio Musa akĩigĩrĩra rũthanju rũu rwake rũĩ-inĩ rũu rwa Jorodani, arĩ na wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai ũrĩa atungataga nĩ ekũringa ciama na matigũthirĩra maĩ-inĩ, Ngai nĩ ekũmatoranĩria. Na kũndũ ũcio kĩrĩa kĩranjaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũkĩgĩa njĩra iria-inĩ na ũndũ wa wĩtĩkio, ũndũ no woneke tarĩ ũndũ ũtangĩhoteka, but by faith, being sure of what you hope for, being certain of what you behold not, knowing very well that our God is a God of impossibilities. Ngai wĩiguaga na ũhingagia. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngũrĩkia naguo nĩ wĩtĩkio wa Ibrahimu na Sara. Ibrahimu na Sara, andũ aya marĩ akũrũ. Ibrahimu nĩ akinyĩtie mĩaka 100, ũyũ nĩ Sara na mĩaka 80, na kũringana na ũrĩa kwĩragwo nĩ mandagĩtarĩ, ũhoro wa gũkinyia mĩaka ĩyo hekĩo kĩragwo gĩtagwo menopause, ũgatuĩka ndangĩagĩire mwana gũkĩroreka scientifically. But what I'm amazed, kana ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ wĩtĩkio nĩ ũhotaga kũgarũra nginya ũndũ ũrĩa muonaga ũtangĩhoteka. Na kũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai gĩkauga Ibrahimu na mũtumia wake Sara makĩrathimwo na mwana wao me ũkũrũ-inĩ makinyĩtie mĩaka 100. Imani ile ya kwanza, imani aliyekupa Yesu wewe, je, umeiacha? Wĩtĩkio ũcio warathimithirie Sara na Ibrahimu na makĩrathimwo makĩgĩa na ciana ona me ũkũrũ-inĩ. Wĩtĩkio ũcio noguo tũrabatario tũgĩe naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũringĩre ciama. Ũndũ ũrĩa wonaga totangĩhoteka, angĩkorwo nĩ arathimire Ibrahimu mena mĩaka 100, mũtumia wake na over 80 years, we thank God that our God is a God of impossibility. Rekei tũrũgame. Wokovu wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi si wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa ikoguo hanini, wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi si wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu, upendo ule wa kwanza, upendo mimi sita upendo ule wa kwanza, upendo aliyenipa mimi si imani ile ya kwanza aliyenipa imani mutireinia imani aliyenipa Yesu, imani ile ya kwanza, mimi thank you Ngai tondũ wa kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Wĩtĩkio ũcio Ngai ũrotũcenjanĩria maũndũ na ũtũũre ũtũrathimĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Imani ile ya kwanza, wokovu ule wa kwanza, imani ile wa kwanza, baraka zile rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere indo ici Mwathani atũheire
twacokia wĩra-inĩ wake. Indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciakuo na ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku Mwathani, na nĩkĩo tũtanogaga Ngai nĩ ũkaũkũra nĩ wega tondũ nĩwe ũtũheaga muoyo na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩwe tũrathimĩte Ngai. Kũrĩa tũikaraga kĩrĩa icio ciothe ciĩkuo nĩwe tũhotithĩtie gũkorwo twĩ nacio, na nĩkĩo tũtambũrũkagia moko tũgagũcokeria ici ituĩke cia kũruta wĩra waku, tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai tũtigokaga nyũmba yaku moko matheri Mwathani. Rathima arĩa othe matambũrũkia makũhe, nao mahe nyingĩ Ngai mahote gwĩka maũndũ mao ma o mũthenya mĩtũrĩ-inĩ yao. Ona arĩa maheanire ici cia ihiga Mwathani, ũreke tũtikanage Ngai nginya nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩkarĩka ya mũcatha. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio mũnene mũno Ngai, atĩ ndũgũtũtiganĩria na nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amũkĩra ngatho kuma kũrĩ ithuĩ Mwathani tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ muona twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ona gũkorwo tũkirĩrĩirie Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrehire Mwathani nĩ hinya mũnene mũno, na tũtingĩnoga nĩ tondũ wa wĩtĩkio tũkoragwo naguo nawe, atĩ Ngai ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima. Kũrĩa tũtarĩ twakinya Ngai no tũgũkinya nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku. Ithe witũ kĩrathime mũthuri wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai, okire nĩgetha amathie ũthiũ waku Ngai, na akĩhoya ũndũ arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa mũciĩ wake, kana wĩra ũrĩa arutaga o mũthenya. Rora ndungata ĩno yaku Ngai, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, Jehova mũhe hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe, tondũ tũrĩa tũthomire ũhoro wa wĩtĩkio, Iburahĩmu tũmwĩtaga ithe wa wĩtĩkio. Ithe witũ kĩrathime mũthuri ũyũ, mũrũĩrĩre mbara iria ciothe ingĩkorwo iramũhatĩka Ngai, ũrũgame nake Ngai na wĩtĩkio waku, muongerere wĩtĩkio. Mũtumia wĩ nyũmba ĩno Ngai, ithe witũ okire Ngai akĩmatha ũthiũ waku, nĩgetha mũcemanie nake ithe witũ, na kwĩna maũndũ marĩa mothe arona hita mamũgĩtĩte hinya, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio Ngai ithe witũ tũrahunjia ihinda-inĩ rĩrĩ. Ririkana mũtumia ũyũ Baba, mũrũĩrĩre Ngai, rũgama nake Jehova mũtũra muoyo, nĩgetha maũndũ marĩa ta mangĩmũtoria matingĩhota kũmũtoria thĩinĩ waku, amu thĩinĩ waku gũtirĩ ũndũ wĩ hinya Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Atumia nĩ mekũrũgamia mĩciĩ yao, nĩ mekũrera ciana ciao, nĩ marĩcitaraga, arĩa maumagarĩte makagĩa mĩciĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩtĩkio, no marĩthiaga na mbere. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ Ngai, ciana iria irameta cũcũ na igetana guka, Baba nĩ twahoya ũcirathime, ũcirũĩrĩre Ngai mũtũrĩre-inĩ yao. Amwe mathomire matirĩ mona mawĩra, Ngai ithe witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio rĩ, hingũrĩra ciana ici njĩra Ngai, marũgamie Ngai ithe witũ, reke matige kuona mĩtũrĩre ĩtangĩhotekeka, magĩe na wĩtĩkio waku. Anake na airĩtu amwe nĩ makinyĩte kũgĩa na mĩciĩ na matirĩ magĩa, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio Ngai nĩ twamahoera magĩe mĩciĩ Jehova Ngai. Reke aciari ao matige gũitaga maithori makĩrigwo ciana ciao cikaumĩrĩra kũ. Amwe nĩ matahirwo nĩ njohi, ithe witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio Ngai rĩ, ciana ici Ngai ithe witũ ti cia kũra, amu ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Ngai we mũtũra muoyo, reke manyotorwo nĩ kiugo gĩaku, roho waku nĩ maingĩrĩre, mahote kũnyotorwo nĩ roho waku Mwathani, matigage kũnyuaga nginya ingĩ Ngai ithe witũ itagĩrĩire, maciarirwo marĩ aku Ngai, na nĩkĩo maigĩte muoyo.
twahoya wĩtĩkio mũnene ũingĩre thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ, nĩgetha matige Ngai ithe witũ kuona ta mekũra, aciari matũrage na kĩeha, marũgamie wega Mũrungu ũtũraga muoyo. Angĩ Ngai ithe witũ aciarĩtwo nao gũkũ rĩ, ciana cia imwe nĩ cingatagwo cukuru, ithe witũ wĩ igũrũ, ciana citũ tithuĩ cironagĩrĩrio, tithuĩ marĩkĩraga nguo igũtarũka. Ngai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nĩ twagĩa wĩtĩkio, tithuĩ tũrĩtuĩkaga kũhoyaga, tithuĩ tũrĩtuĩkaga gũkombaga. Baba mũtũra muoyo, twetie indo ũtonga wothe nĩ waku, betha na thahabu nĩ ciaku, nĩkĩo twahoya igũrũ rĩa mũciari wothe gĩikaro gĩkĩ. Tithuĩ Ngai ithe witũ, ciana citũ iingatagwo, atĩ gũgĩtwo nĩ gũkũingatanwo nĩ kũmenyekaga. Baba nĩ twahoya hinya mwerũ, wĩtĩkio mwerũ, ũturĩrie irathimo ta mbura. Jehova tũgĩe indo Ngai, na ithuĩ tuohanagĩrĩre Ngai. Ithe witũ itũra rĩrĩ akarura Ngai, twerĩtie na wĩtĩkio waku atĩ nĩ wewe ikaraga wega, ti kuo kũrĩonanagĩrĩrio, gũtigathomwo magathĩti-inĩ na mativi-inĩ atĩ nĩkuo gwĩkagwo maũndũ moru, mĩbango ya ũrĩa mũru, mahinya marĩa magĩragwo manduma makũranagĩria mĩciĩ ya andũ, nĩ twamagithie kĩene thĩinĩ wa itũra rĩaku rĩrĩ Ngai rĩa karura. Na angĩkorwo nĩ kwendwo mathiaga nyũmba-inĩ yaku na nĩ metukanagia, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai na wĩtĩkio waku Ngai, ithe witũ mũtũra muoyo, arĩa maharanagia mĩciĩ ya andũ, arĩa magithagia ciene kĩene, nĩ twamagithia kĩene, arĩa mathiaga ũtukũ angĩkorwo nĩ kũrĩ morũrage Ngai, amwe tũiguaga mathiaga njaga, nĩ mahotetwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkio Ngai, nĩ tũkĩhunjia wĩtĩkio. Baba gũtirĩ hinya, gũtirĩ ithaita rĩa mbara rĩharĩrĩirio rĩkananga Ngai rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra. Mawĩra maitũ nĩ maharaganagio nĩ mahinya ma nduma, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku Ngai. Twĩna wĩtĩkio mũnene Mũrungu ũtũraga muoyo, mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama, nĩ mekwĩhanda. Ithe witũ gũtirĩ mbũkĩrĩra, andũ makarutaga wĩra, indo iria manyitaga ikarithio kĩene, nĩ mahinya marĩa magĩragwo nginya mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinya mothe ma nduma na wĩtĩkio tũkoragwo naguo na tũkuongerereka. Ithe witũ tũtirĩ ũnũhagwo, tũtirĩtigĩraga twĩ toro, tũrokarotaga iroto njũru nĩ tondũ wa maũndũ marekwo ũtukũ, twamagithia kĩene. Ngai nacio mekaga ũguo manĩke, mahotwo nĩ hinya waku Ngai. Wĩtĩkio Ngai ithe witũ ũrĩa tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa ritũ Ngai. Mĩciĩ ĩmwe athuri na atumia haha rĩ, Baba wĩ muoyo, athuri nĩ maharaganirio nĩ mahinya ma nduma, nĩ twagithia hinya ũcio wa nduma hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atumia nĩ mageragia ũrĩa wothe mekũgeria, no Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru na wĩtĩkio, atumia nĩ mekũrũgamia mĩciĩ yao, mawĩra mao matikũharagana Ngai. Ithe witũ ũguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio. Bũrũri ũyũ wa Kenya watũigire na gĩtũmi tũikarage kuo Ngai, nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano, tũkona mĩoyo ĩgĩthira, thakame ĩgĩitĩka, maruo mena aciari nĩ tondũ wa ciana ciao. Nĩ tũkũigua ruo mũno tũkĩona anake anini magĩkua. Ngai ũyũ tiguo mũbango waku, atĩ aciari mathikage ciana ciao. Ngai ithe witũ gĩkuũ gĩtarĩa gĩtakinyanĩire Ngai, nĩ twaregana na ũhoro ũyũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thakame yaitirwo wĩyathi ũgĩathwo wa bũrũri ũyũ nĩ njiganu, na ĩrĩa Jesu Kristo aitire mũtharaba-inĩ nĩ njiganu. Tũtikwenda Ngai mũtũra muoyo. Ngai mũthĩ wa rũciũ nĩ mweri 7 wa 7, nĩ kũrerwo na cukuru imwe itigathio. Ngai mũtũra muoyo, ũyũ tiguo mũbango wa bũrũri ũyũ. Twĩroragĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, andũ mateiguĩte, andũ maramĩrũrũngano roka makananga. Biacara nĩ ciranangirwo Nairobi mweri 25. Ũyũ tiguo itanya ritũ Ngai. Twendaga kũruta wĩra Ngai tondũ nĩ watũhe hinya. Ithe witũ, arĩa nyũmba ciao ciacinirwo rĩ, Baba mongerere nyingĩ.
mahinge Ngai monage guthiuhira bururi witu ikare wega muthe wa rucio kwe mweri mugwanja Ngai ne tuonete maundu maria makoretwo magithii kuma mwaka wa 1990 mweri saba ya gwetwo baba mutura muoyo aria meheretie kwananga Ngai manetwo magithia kiene rogama na bururi witu reke Ngai atera Nairobi ndigathio wira ne kwandu aitu aingi mathukumaga baba twahoya ihoya ria witikio ririkana bururi uyu Ngai tore aku Ngai ona kono tukwihirie ithe ndo igwa yore wahehenjeka korere yabutheka mwathani Ngai ithe witori ngonitha tiga kurora kuhitia gwitu ne mane twemehia maingi no twahera baba ni utiwagira Ngai ithe witakone kuhia gwitu kana kuhia kwa mundu gutwatuma kwanangike Ngai baba ringwo nitha Ngai ne tondu wa ciari aria akuru ne tondu wa ciana cia ngenge ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ no twĩhie no ringwo nĩ tha Ngai atĩ Ngai nĩ kũrĩ aciari manini mũno maratigwo na ciana nini thutha wa athuri ao moragwo marĩ anini Ngai baba twakũhoera bũrũri ũyũ Ngai ũikare wega na Ngai ithe witũ we wahotire ngoro ya Firaũni gũtirĩ ngoro na ĩmwe ĩngĩkũhota nĩ twahoya kwaranĩria na gũthiĩ wega na kwĩnyihia twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gĩtue moko-inĩ maku tũgĩthiĩ icika iria tũhete kana motungata mangĩ marĩa matigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũthiĩ Ngai ithe witũ tũhana hamwe na ũmwe witũ watũcamania ha mũthenya wa kiumia kana arĩa magoka ngwatanĩro Mothers Union Ngai mũthenya wa aramithi ona senior citizen Jumatano Ngai Mothers Union magĩcamania na arĩa tũcamanagio aramithi senior citizen baba tũhe wega waku no tũgitĩre nĩnĩra ihoya twahoya twĩnyihĩtie mũno thĩinĩ waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku baba na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na hingo ciothe amen tũkĩgĩe na wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩgetha tũhote kuma tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 600 rũrĩa rwa tene nĩ 151 tũgĩthiĩ na mbere na mwathani atwĩke wega.